Kwa memba. Yes. Nĩ kĩrabu gĩ kũrĩa Kagwe. Kagwe, ehe. Ĩĩ. Ii. No ti Kagwe rami-inĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũingĩranga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nginya hakuhĩ ũkinye handũ hetagwo Ngenya. Ĩĩ. Nĩwona nĩ thĩinĩ na thĩinĩ. Ĩ, kũu nĩ thĩinĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu Kanyi kwa memba rĩ, atumia nĩ marũrũnganĩte. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri ũcio ũretwo Kanyi rĩ, Ĩĩ. ndũĩ ũmũhũri wa biacara nĩethaga ũrĩa angĩgucĩrĩria customer aingĩ o ta ũrĩa gwĩka atĩa. O ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Yes. Yes. Nĩ akĩrĩ mwena wa Bobo, na wa Ps. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ mwena wa Mĩrukĩ. Ĩĩ. Na wa mĩcuba. Yes. Ĩĩ. No mũno kũrĩa popular nĩ mwena wa kĩ? Wa Mĩrukĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ akoretwo agĩstruggle, no rĩu thutha ũyũ rĩ, Ĩĩ. nĩ ta agũthĩte jackpot gĩbiacara. Ehe. Yes. Finally maũndũ nĩ mareigire gwake. Nĩ kũraihũrwo Ehe. gwake rĩ, Ĩĩ. kũhana kũhana CJs andũ nĩ maretanĩrĩra nja. Nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ mahinda kĩbiacara. Ndũĩ mĩkawa ĩno ya Nairobi ya oria ĩmwe nĩ ũthiaga ũkerwo nĩ kũihũru. Ĩĩ. Ũrie mũrimũ ndwĩke atĩa? Weterere harĩa nja kidogo. Yes. Hagĩe metha ĩkumwo. Na nĩ mabangagĩra mũndũ itĩ cia gũikara hau nja. Ĩĩ. Rĩu Kanyi kwa memba rĩ, kũhana gĩthemba kĩrĩkũ? Kũhana ũguo. Andũ matirahihia. Ĩĩ. Wamba weterere kwĩke atĩa? Eterera hau nja kidogo. Ũhũthe. Kũhũthahũthe andũ thĩinĩ. Na andũ a Bobo rĩ, Ĩĩ. matikĩrĩ mĩikarĩre mĩingĩ. Ĩĩ. No thutha ũyũ rĩ, atumia nĩ marehete thĩna mũno a kũu Kagwe Ĩĩ. nĩ ũndũ wa Kanyi kwa me. Kwa memba. Yes. Kĩrĩa Kanyi arekire rĩ, Ĩĩ. aroire po strategy ho njerũ, Ĩĩ. ĩtatambĩte mũno rũgongo, ĩtagwo karaoke. Ĩ, Kanyi onake akĩrĩ o mwĩciria. Kanyi rĩ, Ĩĩ. Karaoke nĩ harĩa ũkoraga rĩu Ĩĩ. ĩgwĩkĩra TV harĩa ĩna ciugo cia rwĩmbo. Ĩĩ, lyrics. DJ akahũra beat, Ehe. we ũkeinĩra. Ĩĩ. Na ĩ cama. Ĩĩ, cama. Ĩĩ, tondũ karaoke ona ũrĩa ũrainania ũru noguo ũhũragĩrwo kĩ? Rũhĩ. Yes. Na ũkauga makirire mathikĩrĩria. Yes, yes, yes. Ningithirie Jacob Maxon. Niĩ ndĩrenda njĩkĩrĩrwo wĩ sumu. Na ndĩrenda njĩkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ndagũteire gacĩrũ wa maitũ. Ndauga kĩroterera. Ndauga, ndauga. Ndauga nyandĩke traini twĩrĩ brata wakwa Ngai. Na athuri nĩ mathuka very fascinated. Ĩĩ. Harĩa atumia mararehera thĩna rĩ, Ehe. nĩ karaoke nĩ ĩkoragwo na host. Ĩĩ. He mũndũ ũrĩa ũtabanagia. Mũtabania wayo. He rendi ĩrehetwo hau Ehe. ya kuma na gũkũ Ikamba. Ehe. Yes. Ehe. Makũeni. Ĩĩ. Nĩyo ĩhetwo wĩra wake. Wa kũhost karaoke. Yes. Ĩĩ. Nĩyo rauga next Ĩĩ. maenda tuimbia Ĩĩ. sio mwingine Ĩĩ. mbali Ĩĩ. ni Mbamba Kalanja. Piki yani Mbamba Kalanja makopi msuli Ĩĩ. akikuya kutuimbia Ĩĩ. moya Ĩĩ. ya kana mongo man. Ĩĩ. Rũgamia rwĩmbo nyambe ndĩtambũrũkie. Ruamia ruamia ũcio nĩ mũcera mbarĩa. Weina cia gwĩtambũrũkia gũkũ. Ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Nĩ ngwamba gũcokeria ngatho rendi ĩno ĩratongoria haha thengio mũno. Thengio mũno Ndũnge. Etwo Ndũnge. Thengio mũno Ndũnge. Ĩĩ. Ona gũthaka gũthaka na ho rĩkĩ. Kĩara. Wĩ sawa. Yes, yes, yes. Ndũnge wekĩra cici. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya. Ide ide. Ide moni. Ide moni oi. Ide. Ide. Sakura kura. Kura. Sinai. Ah, ide moni. Atumia manyitanĩte marauga mũthenya nĩ mabangĩte mũthenya Ĩĩ. wa kumagaria ũ. Ndũnge. Ĩĩ. Na kũhingithia karaoke. Tondũ Ndũnge rĩ, Ĩĩ. mũthuri aremwo nĩ rwĩmbo nĩ aramũinithia nĩguo wĩra wa karaoke host. Yes. Ĩĩ. Ya, harĩa aigua mũkũi tagwa. Yes, yes. Akamuoerera. Ĩĩ. Kwanja he rwĩmbo maratinda magĩtia makiuga atĩrĩ. Ĩĩ. Haya niite Ndunge. Anaingia sasa, mpigieni makofi mazuri. Sio mwingine mbali ni Mleithi. Mleithi anatumia white cap na ndio ndio huyo Mleithi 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 Mleithi. Aya, weka weka weka. Ah, nakabatia mvuto. Niruke. Ukarwe bongo ine. Ah, yori yori. Wanna be my Stabi dabi. Hey hey. Yori yori. Maraina nginya yori yori. Rwe basi kezi rĩu. Ngĩina Zuchu. Ndiekĩra kamilioni kamwe. Bwana umeniwasha. Toto nalia uko nyumbani Joki. Maana figa yako ni kama ya sura. Si sura ni supa. Athumi mugite ndungi ucio i wamempa makata ya masaa 20 awe amehama ama wamhamishe cha nguvu. Andu athuri marera atiri ndenyera kwa Ndunge. Nĩngwandĩkithia rwĩmbo. Ũmũthĩ rĩ mũthiki nĩngũina. Na maina nginya cia ma ex. Mũndũ akinya aramba kwandĩkithia rwĩmbo. Njĩkĩra njĩkĩra kamarũ kagima. Ciugo cia mĩico inyuanake Ngai. Ũngĩũrio atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ĩgĩka atĩa ngoe moko makwa na igũrũ. Handũ nĩekĩte research. Nĩaramenya nginya playlist ĩrĩa egũthaka kĩ? Egũthaka harĩ mũthenya. Yes, yes. Rĩu arĩa nao a Godfather makauga njĩkĩra rũmwe rũinagwo nĩ Makari rwĩtagwo Amanda. Siwa Amanda Laila Maila. C'est sur la meilleure wife. Atumia maugĩte rũciũ rũrũ rũrakia. Nĩmekũndiru na Ndunge. Tondũ Ndunge nake nĩ nyarari njerũ ĩhetwo riri nĩ Jehova na ĩgacoka rĩu mũraika ũrĩa warĩtwo amwĩkire the curvatures ndarĩ na ihenya. Yes. Na atiarĩ nayo. Nĩ makĩarahũkĩte kanyi kwa memba. Na nĩ tũrenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũreka meme gũkũ na gathuke mũndũ. Tũina rwĩmbo wega mũno. Mamenya kũndũ gũkũ kwĩna upcoming. Nĩyo andũ maikarĩire gũkũ. Yes, yes, yes. 10:52.